Nĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ ayuthi 54 kuma matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo mbunge gĩa Kiambu taũni arĩa matirihĩte mathomo mao ma kothi itiganĩte ta graphic design, kothi cia kwandĩka nenda-inĩ, data analysis, data entry hamwe na thũgũrĩ ya mbeca gatagatĩ kaingĩ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, nĩ merahĩire tabarĩra ya kothi ici makiuga mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie kuona nĩ mambĩtie kuona umithio wa mawĩra. Nĩ ndamenyire ndakorire ngĩkorwo equipped na skills iria cingĩndeithĩrĩria harĩ kwambĩrĩria wĩra wakwa, na about ndonire I start my skills na ndĩcingĩre into work, na ngĩambĩrĩria kambuni ya graphic design ĩrĩa ngoragwo ndĩmĩtĩte Great Spark Vivid Designer. Nĩ ngoretwo ngĩthũkũma, nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa data entry na data analysis ĩrĩa tũraruta na kambuni ya kũ recruit andũ a wĩra. Kambuni igĩrĩ, ĩmwe ya online ĩtagwo fuzu.com na kambuni ĩngĩ ya career consultancy na recruitment ĩtagwo Working Smart. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta nao wĩra recently na nĩ tũrĩkĩtie wĩra wao na tũkagĩa tũgakorwo tũkĩrĩhwo. Ũguo no njuge nĩ hub ĩna maumithio na nĩ ĩrateithia mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathingatĩte ayuthi arĩa marĩ mĩciĩ gũtiga mũhũthia wa kũiyũkia kothi ici iria iregwatĩrwo hatarĩ marĩhi o mothe handũ ha gweterera mĩeke ĩngĩ ya mawĩra. No nyende kwĩra youth arĩa othe me within Kiambu constituency moke gũkũ Ndumberi ICT Hub, nĩkuo maũndũ mothe marekĩka. Thikũ cia rũciũ nĩ digital, nĩ maũndũ ma computer, koguo rĩrĩa ũregĩra kothi ya computer nĩ mũthithũ, kana nĩ stage 1 kana nĩ modules, ũcio nĩ mũthithũ ũroigĩra, tondũ kambuni nyingĩ rĩu cirathiĩ kũ embrace maũndũ maya ma digital. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ anini, especially arĩa mararĩkia cukuru kana hihi gatagatĩ-inĩ nĩ gũthoma marathoma me college, me university, handũ ha kũhanyũkĩrĩra maũndũ mangĩ ta hihi ũrenda gũthiĩ gũtuĩka ikanga, nĩ ũrenda kuoya nduthi, first of all ĩyo ti skill. Kaba ũkĩte gũkũ mathaa 2 ona ũgĩthiaga kuoya nduthi ĩyo, tondũ no mathaa 2 thĩinĩ wa mũthenya waku, na thĩinĩ wa mũthenya wĩna mathaa maingĩ. Mathaa mau 2 nĩ gũka ũthome kaũndũ, kaũndũ wathoma gatigatharũka, na nĩ kaũndũ ona rũciũ nĩ ũgakahũthĩra. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiambu taũni Waithaka Macua nĩ athingatĩte ayuthi gũthiĩ na mbere na kũiyũkia mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ, amu nĩkuo mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩtigarĩrĩire. Ĩno nĩ game changer, tondũ nĩ ũramenya youth aitũ mara represent 75% of our population. In fact, below 35 years, the youth are 75%. Below 18 years, they are 47%. Koguo, the future belongs to the youth. Na bũrũ tona kĩndũ gĩretwo AI ĩracenjia mũno ũrĩa maũndũ marekĩka, na rĩu tondũ twĩna youth gũkũ onao nĩ tũrama encourage, na arimũ me gũkũ kũma encourage mathiĩ makĩmenyaga makĩbundithagia maũndũ marĩa maraumĩra rĩu. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrutani mũnene ceceni ĩno ya Jitume Hub arathing'ĩrĩria ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra makĩria mweke ũyũ ũraheanwo nĩ thirikari, amu mĩaka ĩgũka ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũguni mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndumberi, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.